Thutha wa icigo imwe cia Kieni kaunti-ini ya Nyeri gukorwo igumirwo ni ng'aragu, atongoria matiganite ni mathiete na mbere na gutongoria mihango ya uhandi wa miti matura-ini mwanya mwanya ma gicigo giki. Muthikabu munene wa kanitha wa Catholic Diocese ya Nyeri Anthony Muheria aroria thirikari na ataramu a riera mathomithie na mateithĩrĩrie aikari a Kieni kuhanda na kuramata miti niguo gucokia riri wa mititu niguo kuhurana na ng'aragu. Rorio na thirikari ya gatagati iteithĩrĩrie tondu maratwirire tuhande miti, matuhe miti iria tungihanda tondu ene ni guteithĩrĩria mbura tondu miti twahanda miti mbura ni gucoka na guku nitakuga ruhuho ni rukunyitirĩrwo na ni gukugia na ni tuiguaga circulation ya evaporation na kiria kigitwathomire turahanda muno tondu na mici no turahanda nigetha tuhote kugucia riera riu rirerwo na nigetha nginya miti ihote kugucia mbura. Ruhonge rwa kuramata mitutu KFS rugite ruri na mbegu na miungurwa ya miti makiria ma 100,000 na matanyite kuhe aria marimaga mutito-ini wa Mount Kenya niguo gutigirira njui iria ciumaga mutito-ini uyu iri na mai ma kuigana ma kuhotithia muingi gutabania ona urimi wa mai. Popote palipo na miti, popote palipo na misitu, we call it forest cover. The microclimate pale inakuwa tofauti sana. Saa hii tuko na Rumoru forest. Ukitoka hapa ufikie Kakuret utaona tabia tofauti. Na nikio ungithie ni ukuona tuli na kiria tuli na miti miingi muno ya indigenous iria yo tumithitie nigetha tuhote kuhanda nginya sehemu icio cia kianda icio kuratuika ni kuragia na ng'aragu nene na gwiciria uhoro ucio ni rio tondu ungirora sehemu ici cia mwena wa rugongo kuria kwina miti gutirari na riua inene uguo. Aikari maikiti ihoya ria kwenda gucokereria urimi mititu-ini makiuge yo ni njira njega ya kumenyerera na kuramata miti. Tungitikirio kuthii na mbere kurima mutituri ni tuguteithania na thirikari ni undu noguo turera uhoro wa riera guthondeka riera arafu no nituguteithĩrĩria nginya family citu makiria to waheho kamugunda kanene ri nitoguo gukirima na ugerie ku benefit okuo koguo nitukuona nitugu benefit thĩinĩ wa mutitu tungitikirio na tumenyerere miti iri kwira handwo tondu ithuĩ no ithuĩ tumenyagira ria waheo mugunda ri wahanda miti ugacoka ukarimira muti ucio na ukautungata nginya ugakinya wa gutemwo. Ithuĩ no tukenere ta thaici mũciĩ tũngĩhingũra tuke twambia kũrĩma tondu tũkũhota kũingĩra kũu na twĩyehererie na ũhoro wa drugs na maũndũ maingĩ twakoragwo twĩ busy nginya maindi citũ ciakoragwo cirĩ sawa. Ona nĩ mũĩ atĩ harĩ mũbango ũrĩ wa gũthondeka na Rumoru Dam na Karimino Dam nigetha kũrĩa kĩanda gũkoragwo gwĩ kũmũ andũ makona maĩ ma kũrĩma ona makĩrĩma tũkamoria ona mahande mĩtĩ. Nĩtwenda kwambĩrĩria ũrĩmi wa kũhanda mĩtĩ ya matunda avocado, macadamia na mashugwa na matunda maria mangĩ ta maembe nigetha forest cover ikorwo ikiongerereka na tree cover ikorwo ikiongerereka thĩinĩ wa Nyeri County. Itanya ria bururi ni gukinyaniria uhandi wa miti bilioni 15 gugikinyia mwaka wa 2030 niguo kuhumba bururi gicunjĩ kia 30 harĩ 100 kia miti. Ngĩribotera Inooro TV Geto wa Ngari Maria wa Muigana.